thank you muno Archdeacon. Bishop Ariatweno Togoto ndi Bishop Kariuki, Archdeacons, pastors, deacons, leaders, atimia amore na pastor ya gitwena muthenya wa umuthi. Andu arothe mokite gucakaya hamwe na family no itu muthenya rogoco njoera igwo koguo njitagwo Ndirango na nigukena miaho ya umuthi tondu tukite kugurukia maitu. Mutimio uyu uri haha ari murata wakwa nie ndiandikite tribute tondu ni ciugo iria ingirendire kwira maitu ndiramwirite na ngamuonia uhoro uyu wa gikuo kia maitu ndurari kiriga hari muturire-ini wakwa. For the last 15 years maitu akoretwo ni akihaririria uhoro wa muthenya wa umuthi na nikio ndina hinya ni gukorwo ni arakinyete handu akahaririria na njira nene muno. Archdeacon ugeijite kinene na gitio kinene muno ndio kindu kimwe kwenda kuonania generation icio cietu ithano tondu cie haha nigetha andu makorwo makimenya niki kirerwo. Mutimio uyu atigitie mwana umwe wake na niwe cucu witu ukacucu undu uyu ni uguteithia ngoro citu kuhona na ihenya. So Archdeacon guhoyo tu ujitikirie ukacucu giki nikio kihinganda kia maitu no uru niwe ciarite mami witu ukanya wira na kunya wira siroko ikare ndi kukunia ukanya wira sio ukioroga me hale ni eko charity kuja charity na mokena katuruturu charity abe oke hau kau niko gakurigie to no garakirigie acokie mwena ucio cocoko kana haha ni ndenda hage na ka mutumia uyu niwe cucu witu koguo ino niyo generation ya mbere ya maitu kumania na hau nake uyu agaciara mami witu uria wahurukire miaka ta 27 mithiru. Koguo mami niwe uri ha nake mami agaciara nyawira. Koguo nyawira agakorwo ri generation ya kaigana ya gatatu nake nyawira agaciara muthoni uyu agakorwo ri generation ya kaigana ya kana nake muthoni agaciara gaturuturu niko kariko kageragia gwetherwo ritwa gwatuikire karetwo gaturuturu. Koguo ino yothe ino niyo generation. Koguo waigua ati maitu ari na generation tondu haha he mami haha he nyawira he muthoni na hena mundu gwetwo Jiji niwe etagwo gaturuturu. Ino niyo generation ya maitu. Githe maitu ndakire murathime ugetua kurora miaka iri ya maitu ari nayo na niwe kihinganda ni kuonania Ngai nyarahete maitu uturo mwega ikarai ithe. Tondu ndicoko haha thutha-ini biu ngondo kuga undu mwe Archdeacon ni ngondo gucokia ngatho muno kuri inyue kanitha wa IPCA. Maitu arari murumiriri wa kanitha wa IPCA no turo wake araugaga we ni wa idikaringa otogo rugano rwake rwa thomo. Rugano ruu rwa maitu tutirari na thina wa kurwandika tondu maitu we mwene niwe weyandikire rugano rwake. Ya togeni makinya karibu sana Senator Medhu. Karibu sana Gitugati Senator Medhu. Lema toko lia makigira mundu ukithia oneka hata andiko negena uranegena so kaba makinya katu sana wangu ko
sawa. DJ. DJ wimbo. Nĩgetha ageni aitũ maingĩre, ũmokĩte na gĩtĩo kĩu, no wega. Karibuni sana Mheshimiwa Senator Medhu, murata wakwa muno. Mheshimiwa Kanini, asante sana, na Mheshimiwa Wangũkũ. Kugaga ũhoro wa tribute yakwa nĩndingĩrendire kwandĩka, no nĩrona ndathoma haha maitũ na ndangĩigua, no nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ niĩ maitũ nĩ ndĩramũhete ũhoro na Kenya arahete ũhoro na akeharĩrĩria. Kugaga ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa maitũ. For the last 15 years, mũtumia wakwa akoretwo akĩharĩrĩria ũhoro wa gĩkuũ gĩake. Na ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩraga kĩeha mũno tondũ rĩmwe nĩ ndĩranyitagwo nĩ kĩeha. Nĩ gũkorwo maitũ hĩndĩ ĩrĩa anjĩraga ũhoro wa gũkua gwake, anjĩraga Ndirango nĩ ũkarĩra na ndigagũkiria. Na nĩ matitherũ ndĩrarĩra ndĩ o nyiki na ndangĩaria. Maitũ we mwene mĩaka ĩrĩa araikarĩte tũgũthoma harĩa nyandĩkĩte maitũ hurũka ũhoro. Wendi wa ngoro yaku nĩ wĩkĩkĩte. Haha nĩho kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩ ngũmũtũria nginya mũkaigania. Maitũ nĩ arahetwo ũtũũro na kinya nĩ araiganĩtie kinya akerirĩria gũkua. Niĩ maitũ twaiti nake ndeto nyingĩ mũno, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩta akĩnjĩra Ndirango, niĩ ndikĩenda gũgagũtiga nduma-inĩ, niĩ ngwenda gũgagũtiga ũtheri-inĩ. Na nĩ matitherũ niĩ maitũ nĩ andĩkĩte ũtheri-inĩ. Rĩma tũikete na maitũ, na nĩ wega njuge ũũ tondũ nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa ma, na nĩ ngwenda ngoro yakwa nĩgetha ĩthere, tondũ twamũhurũkia haha mũgũthiĩ na ngũtuo ndĩ o nyika na bamĩrĩ itũ, na ingĩaga gwĩka kana kuga ũndũ ũcio tondũ maitũ nĩ anjĩrĩte ngauga, nĩ ngatigwo ndĩ na thirĩ. Mũtumia ũyũ maita marĩa maingĩ twakoragwo tũkĩaria nake nĩ muonaga hingo ciothe akoragwo anyitĩte kĩ, ndakoragwo anyitĩte mbakĩ, na ndĩonayo atigire anengera Kenya gĩkĩ akĩnjĩra ndĩmũigagĩre. Gĩkĩ nĩ Kenya kĩa maitũ, anjĩrire thank you mũno Archdeacon Bishop arĩa twĩnao tũtongetio nĩ Bishop Kariuki, Archdeacons, pastors, deacons, church leaders, atimia amore na pastor arĩa angĩ twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa othe mokĩte gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno itũ. Mwathani arogocwo, njoerai guoko ũguo. Njĩtagwo Ndirango na nĩ ngũkena mĩaraho ya ũmũthĩ tondũ tũkĩte kũhurũkia maitũ. Mũtumia ũyũ ũrĩ haha arĩ mũrata wakwa, niĩ ndiandĩkĩte tribute tondũ nĩ ciugo iria ingĩrendire kwĩra maitũ, ndĩramwĩrĩte na ngamuonia. Ũhoro ũyũ wa gĩkuũ kĩa maitũ ndũrarĩ kĩriga harĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. For the last 15 years maitũ akoretwo niĩ akĩharĩrĩria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩ na hinya nĩ gũkorwo nĩ arakinyĩte handũ akaharĩrĩria na njĩra nene mũno. Archdeacon ũgĩnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno. Ndio kĩndũ kĩmwe kwenda kuonania generation icio cietwo ithano tondũ ciĩ haha nĩgetha andũ makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrerwo. Mũtumia ũyũ aratigĩtie mwana ũmwe wake na nĩwe cũcũ witũ. Ũka cũcũ, ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia ngoro citũ kũhona na ihenya. So Archdeacon ngũhoya ũnjĩtĩkĩrie. Ũka cũcũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhinganda kĩa maitũ, no rĩu nĩwe ũciarĩte mami witũ. Ũkanya wĩra nakuonya wĩra ciroko ikare thĩ ndĩkukuonia. Ũkanya wĩra cũcũ ũkĩũrũgame haha harĩ niĩ.
Eko Charity. Kuja Charity. Na mokena katuruturu. Charity abe oke hau kau niko gakurigie to no garakirigie. Acokie mwena ucio. Cocoko kana haha. Haha nĩ ndĩrenda hagĩe na nga. Mũtumia ũyũ nĩwe cũcũ witũ. Koguo ĩno nĩyo generation ya mbere ya maitũ. Kumania na hau nake ũyũ agaciara mami witũ ũrĩa wahurũkire mĩaka ta 27 mĩthiru. Koguo mami nĩwe ũrĩ ha. Nake mami agaciara Nyawĩra. Koguo Nyawĩra agakorwo generation ya kaigana ya gatatũ. Nake Nyawĩra agaciara Mũthoni. Ũyũ agakorwo generation ya kaigana ya kana. Nake Mũthoni agaciara Gaturuturu. Niko kariko kageragia gwetherwo rĩtwa gwatuĩkire karetwo Gaturuturu. Koguo ĩno yothe ĩno nĩyo generation. Koguo waigua atĩ maitũ arĩ na generation tondũ haha he mami, haha he Nyawĩra, he Mũthoni na hena mũndũ ũgwĩtwo Jiji nĩ wetagwo Gaturuturu. Ĩno nĩyo generation ya maitũ. Githe maitũ ndakire mũrathime. Ũgetua kũrora mĩaka ĩrĩa maitũ arĩ nayo na nĩwe kĩhinganda nĩ kuonania Ngai nĩ arahete maitũ ũtũũro mwega. Ikarai thĩ. Tondũ ndĩcoko haha thutha-inĩ biũ. Ngwenda kuuga ũndũ ũmwe Archdeacon. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ kanitha wa IPCA. Maitũ ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa IPCA. No tũũro wake araugaga we nĩ wa Idi Karinga o ta ũguo rũgano rwake rwathomwo. Rũgano rũu rwa maitũ tũtirarĩ na thĩna wa kũrwandĩka tondũ maitũ we mwene nĩwe weyandĩkĩire rũgano rwake. Atongoria nĩ makinya. Karibu sana Senator Medhu. Karibu sana Gitugati Senator Medhu. Lema tokoria makigira mundu ukipia. Moneka hata andiko ni ageno ranegena. So hapa makinya karibu sana wangu ko. Sawa, DJ. DJ wimbo. Nĩgetha ageni aitũ maingĩre, ũgokĩte na gĩtĩo kĩu, no wega. Karibuni sana Mheshimiwa Senator Medhu, murata wako wa muno. Mheshimiwa Kanini asante sana na Mheshimiwa wako ko. Kugaga ukoro wa tribute yako. Nindikire kwandika. No, ndino ndathoma haha. Maitũ na ndangĩigua. No nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ niĩ maitũ nĩ ndĩramũhete ũhoro na Kenya arahete ũhoro na akeharĩrĩria. Kugaga ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa maitũ. For the last 15 years, mũtumia wako wetu akĩharĩrĩria ũhoro wa gĩkuũ gĩake. No ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩraga kĩeha mũno tondũ rĩmwe nĩ ndĩranyitagwo nĩ kĩeha. Nĩ gũkorwo maitũ hĩndĩ ĩrĩa anjĩraga ũhoro wa gũkua gwake. Anjĩraga Ndirango nĩ ũkarĩra na ndigagũkiria. Na nĩ matitherũ ndĩrarĩra ndĩ ũnyiki na ndangĩaria. Maitũ we mwene mĩaka ĩrĩa araikarĩte tũgũthoma harĩa nyandĩkĩte maitũ hurũka ũhoro. Wendi wa ngoro yaku nĩ wĩkĩkĩte. Haha nĩho kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩ ngũmũtũria nginya mũkaigania.
maitũ nĩarahetwo ũtũro na kinya nĩaraiganĩtie kinya akerirĩria gũkua. Niĩ maitũ twaiti nake ndeto nyingĩ mũno, na nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩta akĩnjĩra Ndirangũ, niĩ ndikenda gũgagũtiga nduma-inĩ, niĩ ngwenda gũgagũtiga ũtheri-inĩ. Na nĩ matitherũ niĩ maitũ nĩandigĩte ũtheri-inĩ. Rĩrĩa matuĩkĩte na maitũ, na nĩ wega njuge ũũ tondũ nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa ma, na nĩ ngwenda ngoro yakwa nĩgetha ĩthere, tondũ twamũhurũkia haha mũgũthiĩ na gũtuo nĩ nyinga na bamĩrĩ itũ, na ingĩaga gwĩka kana kuga ũndũ ũcio tondũ maitũ nĩanjĩrĩte ngauga, nĩngatigwo ndĩ na thirĩ. Mũtumia ũyũ maita marĩa maingĩ twakoragwo tũkĩaria nake nĩmuonaga hingo ciothe akoragwo anyitĩte kĩ, akoragwo anyitĩte mbakĩ, na ndĩonayo atigire anengera Kenya gĩkĩ akĩnjĩra ndĩmũigagĩre gĩkĩ nĩ Kenya kĩa maitũ, anjĩrire